kaingĩ mwanaga rĩ nĩ mutumia no onago society onaga mutumia in fact mationaga rume ta methina mutumia wigite mutumia utangiciara nyumba wake wigite wikite na onaga acucito hena ndarutite nyingi muno ona akaheo akaigiriro igenyo ndito riu ona rugano rutire hau thutha wa mageria maingĩ na maingĩ rĩ finally Ngai amarathima na twana tutatu hamwe tũgĩtwĩrĩ na kairĩtu no rĩu twagĩkorwo tũrĩ na issues twakorwo na issues no mwaka tũgĩikare thibitarĩ tondũ twagĩũka tene tũtakinyanĩire ona tareke atwĩre we mwene nĩkĩ twana twekire Wambũrũ okay wa mbere ndaikire mwaka 2011 tugikara ta uria couples ari ange maikaraga kweterera gwetha ide kinya tona yakatu kuremerwa but tukangojea Bwana, that is Mungu, tugeikara 2024 mwaka uyu Ngai yake dadima nikapata mimba. So the journey was tough. Your pregnancy journey yari to muno utahika thakame gukoma thibitari ngigerera maundu maingi marito no muthuri wakwa ni aheaga inya akinjira umiriria maundu maya Ngai ako pamoja nawe. Mweri 28 September ngigwatwo ni ruo muingi muno ngitwarwa thibitari daktari akinjira ihinda ria kuona ciana ni rakinya but no nginya njikare thibitari wiki ngima wakiniangalia then nikakaa hapo hospitali for that 1 week under medication. After a week on 28th mwiri ukinyiririka muno mwiri waku yes gitwarwa theater niguo mahotere kurita ciana igitwarwa niku ndio wina mĩeri igana nda yaku ni ya mĩeri igana week 32 yeah ciana igitwarwa niku ndagitari ni akweretha niku niki magikara kou ihinda ria wiki igiri uguo then magitwarwa the normal ward magikara ni ndio we ni uroria niki giatuma ciana ciaku cigitwarwo niku iyo ndagitari akinjira kuria ndagitari anjirire ati ni my cervix ndagitari no hetagwo hene yes ya mwana yes ndagitari hothagira ciugo iria nditu yes ikiaga uhoti wa kunyitirira ciana icio so ndagitari akaona hii mimba itatoka and instead watoto wapotee hivyo akaona ni vizuri anipeleke theater then makirita ciana icio magititwara niku abonyitiriro hau uguo ndagitari ni tukwenda tutaririe no igwa Judy rugendo rũrĩa okoretwo agerete agĩkũrenya nĩ kũgĩa ciana maita maingĩ twamba kuga hihi nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ mũno mage gũkorwo makĩgĩa ciana kũringana na hihi na profession yaku he itũmi aya tũkũrutia rĩrĩ atĩ ti atumia mathataga ti atumia oike magaga ciana ni 50-50 tũblĩmaga o atumia na mheshimiwa nĩ akorwo auga atĩ hĩndĩ ciothe kuonekaga nĩ mũtumia na arũme auga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa ndagĩaga ciana mũcenjie language ĩyo na nĩtugaga ũguo haha Kameme TV maita maingĩ mũno tũkauga atĩrĩrĩ tugage atĩrĩrĩ nĩ twagire twana ti mũtumia wagaga twana harĩ itũmi cia mũndũrũme nĩ kũgweta ithatũ kana inya harĩ itũmi cia mũtumia twambĩrĩrie na cia mũndũrũme cia mũndũrũme kia mbere no uikare na mũndũrũme ũtarĩ mbegũ tũmetaga azoospermic kana akorwo nacio na ti njiganu
low sperm count twendaga milioni 40 riria cina guku thi pa ml haya ingikorwo ene hoya kuma 15 hau uguo ri dangi ciarithia ota ukora ciho na ni nyingi na ni ikirite no ti njega wakora atiriri ringi mundurume ri hinya wake ri ni mutirimbaru haha nduri uhiana mbathi iria cia tene ndungihota gu swim tondu thiagwo wendagwo thie kunene uthia ta biti 3 ugakinya haria mwana itumbiriri koguo ni kuri arume aingi muno mathakoragwo na sperm iria njega morphological kana miakire yacio riu ri namba iyo ingi ri ni arume haithuru matakihotaga akoragwo na erectile dysfunction no uria ndaigua rugano haha ri rwa Wamburu ri ni ati oni makigeragia icio ni tumi cia muthuri cingituma akorwo ndekwata kugia mwana namba iyo ingi ke tuthie na mbere no akorwo na tuo twambagiriria tumwe tukuhe mitingo ni mikuhe imwe mitingo ni ngiraiha muno mitingo ya hinya wa undurume mitingo ingiraiha muno ri ni nyitanaga igithii gu swim uguo ri ikanyitana wahota gukora mundurume hindi ya guitari ndaitaga twakuigana twendete riri at least ikinyiha ri on average hau uguo ri yuko na gaciko ga cai geka yuru ni ko best rita rimwe ni uramuthima tugithimaga riu tutigo githima ni tuguthima kana mundurume uyu ri kana ari volume yako ni dependaga na mirire ka depend na mirimu ka depend na genetic uria ciarirwo ota ukora micii imwe matari ota ukorera riri mundurume hinya wake ri kuri urugagirwo ri kana githii-ini ri nikiaregeire nda cryptochrombonism ni riria hinya wa undurume utaraturika tondu kiwaru giake nikiaregeire kinda na thina ucio ni twikite common gwe twana twa tuhina ni wega kwira atumia ni wega makirora uguo atumia murorage muno twana twanyu riri murarera ri utanohania manyamu acio muhanagia maingi ri ukarora kana ni gaikurukirie kiwaru giako ukahutia niho riri niho hokaga riri inyue muratwona na inyue muratwirorera na inyue kuru ino iguku thiini mutumia nderagwo atiriri arehe riri akerwo ni nyina na mwana ucio athambio adeherwo mwana ucio ithake nake kahiga karikia guthambio riga kana ucuwe ni gugathakia uguo kaini uguo kendithi acoka gakahutia na inyue mutiramenya no ni arahutia na hake anda kangihutia gokire uguo reka one baba witu one mundurume acoka gaka one baba witu kumbe ni gucaria aracaria kana nyamu icio ni ciaikurukire tondu kwi dawa imwe hasa dawa cia family planning itumaga kibego kirege guikuruka kana no irege imwe no irege cieri na riu ri nacio itigaciara tondu twendaga icuhe hari itumi nyingi rimwe na rimwe ni ngwiciria tafaria turithondeka tuke twaririe tafaria yo nyima itumi cia mundurume no mamenyage atiriri matigage kuga ni ndagire ni twagire ciana mutumia akwa ni agire ciana umugage ithue riri ni twagire ki na ni to insistaga atiriri uyu agiuka clinic magoka na muthuri wake tiga gutuma mutumia ati keciringi cingirigire twarire kibio cio wanyu hapana kuja hata wewe tutakueleza pole pole na mapenzi mengi ni tugukurora na tuguthime ni hari no na ndagika imwe kana o igiriri hihi ni kwina itumire cituma mutumia ringi age mwana namba 1 hormone ciake iria main ikoragwo ire inya no iria itari main ciothe ni 15 good tondaigwa ni nyingi muno ni ngwenda gukuhe ndagika igiri ututaririe ri nyitiriro hau ugu nigetha nguhe chance twacoka gucokeria thini wa tabarira nigetha tote guthi na mbere tugagucokeria ngatho cia mwanya muno umuthi ni tukuhutangia maundu maigana ona nigetha tote guguteithia we ni tondu mundu amenyagerwo na warikia kumenya maundu maku magatuika mako makigacira no tukithii na mbere tabarira ya kwibanga ni ngwiraga ndukwibanga oro uguo ugwibanga na tuguikie mbere kimuhuko na turakwira we ni uretua muhotani
tondu rabatara gwika undu muhuthu tu randika *496# warikia gwika uguo ugatuma kumagia ciringi 70 nginyagia 1000 ugacagura kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo ugekira okay we hau na ndigwa ni sokete thike muhuko na nikwenda turugame hamwe na randika *496# utume kumagia ciringi 70 nginyagia 1000 ucagure box 1 nginya box 6 we ni wagutwira wahota na mbeca cigana tukwamba wikirio hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na tafari ya kwibanga. Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra